Gone Country. Ayazala ni Eugene Jackson. Wakameme kayuka mwige muthenya wa Tuesday. Country Tuesday JKM. Siga. Kama kawaida kama rawa JKM iko wema. How are you? I am doing well. How are you? I'm well too. Awesome. Bado umelindwa vyema? Ndiye mwathani ndo amejereire. Niko sambamba. Na nini na gikeno? Na kirigiriro kia muayo. Kudu gutherera njui itari nyunjuge. Ngagatha Ngai ni undu wa gukora thiini wakwa na ngaigua kumuturira. Thabari ya muoyo nducenjetie. Na ndirite tigiti. Ndike muthoni aragithekera uira wakwa. Ndo wako kuria titi. Aya, jitagwo section goni watho ita. Ni jitagwo board chair Gathai Dennis. Very good afternoon to na muthoni wa digital. For the hana, you know, the girl in black. Oh yes. Muthe kira full black. Yes, she's looking very beautiful. Yeah. Fantastic. Ndio natokere mboribe. Ngo sio tali. Ombathi yake ni yale. Wewe unatokete ando hali yangu. Gari mbea sepa. Ai kile kikinyire. Itigiti no rucio. Ugo ni hao. Rurakia. No rucio tu. Bado mabia guthagathaka mundu ikuraihu. Abi akoni mundu ikuradu out ndagi ukatumetene. Nigucika riu gakinya that one riko cia kinya. Niguo ndo that's the ngahota kuruta uiga ngawagoni. Ugire njathi liquid fairia. Ego kanyare fanga. Tumeiria huko. Ndia iria etieke mbeca. Atumekire kioneka. Ndio mugani tibaguno riri na bibasa inina. Mwena ndia kwibanga. Etwageigua thaze tuke mundu ebangite. We are looking forward. Yes. Tha mugwanja ina ni thugwa kameme kayo ka muingi. Twauga maritwa. Ni twauga ai. Ni twauga. Ni tutametereka twika nyamu. Twina mbeca. Yes. Tuko na pesa. Oh yes. Reure. There is a very industrious part of the demography or the population. Meta goriri. Roadside merchant. Yes. Acio ni akwendi indo mekira ya bara. Exactly. Na muno meta ya mekira ya bara riri. The highways. Farabise. Farabise. Ina la fareda yu. Totira ithi mundu umete mwekia yuka town. Agore wangae. There is the experience. And and it's a good thing to do. I do get a matter this year. No, I ito. I do make you. I me mega too. Yes. Mamma hang machero mammy go there. Fara. And monoto for a morangani. Mako haria. I think Maji Karuya Tini. Karuya. Badokido. This Saba. No, Harian made a good. Yes. Waikuruka karigo-ini harekenda mutoho yes mutoho coke ruthi kaharati ona saba ni hari kaharati na hari wauma saba hari kianda bampu-ini na ni hari mendagia green yes coke ru kaharati niyo main na bobo yes mareno yakuma mwena wa the other side acio no matire marahota gwi place wega we fara no iragia iro ya mwana wa kabiti. Yes. Riu acio makirio hapa kure. No acio kabiti ri muno makoro makitari thoko. Muno ni umaga. Yes. No ni waya ukora it's a very exciting thing kugura kindu bara. Na ni ukora ri muna ndugubangite kugura. Yes. Ukigura wakiona. Yes. Kona indo icio ni ciagira. And they are very good sales people. Never mind some of them never went to sales courses. No we dia
wao skill yao iguru ginya packaging una moka ni guru mafafai hau mukuru mane mega muno mu madagitari marauga andu marie ina nireru ndukahinya muno no hutia nireru nirega na kana ngurira mwana kwaje muna mundu ina mwana oya mau akuna ka version awe ni ndienda enda tu hotithio wende mane mafafai utangiona na Nairobi maya ni organic mare murero radio-ini noza kwaikara ngokora ndo ngorite gitunguru akiri yakwira kina raithi andu matingigura ithemba kiu wi basara ugekora wina gitunguru neti nuthu ya utangeria nya kemera gigwa kadici ni kara ka green ene muthia mwe handu tari mwe ngari ngi mwe handu mwathi mwe gitutu uko na andu ni magura no yo tagurite get carried away gokiuma guo nani ojere wiye beri mamba makare hiye beri rimwe itinie kamutarade ko kawa kare oguo no rari hana thiini okay we au rendi atia ne yana rimwe me mothe aza ni ndia wega wi mwana wako niko kuongerera tuiri anjohera no kinyongerere ukanengererio na otia amani ziho na ne ndemera ogodaze mania nao ukiona mani ukona ta edefi hani naturally wona ta idoisho tata risiake boys and how marore yes ko tumia okahu akura tiri mugurangite kayuga tiri mwana wani igurira ndagani ya mam uga swara rire agwe kero to emotional damage uga so gwarari no ni tha cigani gitwa kodera na kia na iritu oira so gwoto ngaetu ni nderi ndeire ikumbi ongerora hau about gekuo ha no ukunye kamwe tiga gukundika reke ngoikirio hau na no 50 ni 50 tigoro nikana gwikirire twiri abeti nginya mundu atari mutumia ne babu ya mutumia makura ici nacio twarire nyina watu ana iyo twarire nyina watu ana ngikimira bega ri nduma ici itikona ketiria cia kiria ni njega ni nduma horo ya gikuyu icio ndo gutherukia muno tiwirire mwana witu unora nore kiro na matatu no yo taraihura na heo mworuga mahari ogu dereva ine specifically daga kure na niki utenge ovi ki rekeda etu edie we yana honi manya ni maki we dereva aduki gari hani ni ogu ha ona kura ni wona asie jine we gari jine gothie andoro wona wati ta dereva kurithie gari na he ngiri yaku racera giathi na kuguru wake ni arangithia rami ni uringariga ona ni ukiraga niki othi tacokirio mbia we ngiri ngima igicera giathi ucoke kwanja urie no ndana cenjiro mama iko no ane acenjia mwana kiayo no aba okauma ona nikuona murango wikuraihu ukona tungicomokera ndirica ngiri yaku withi ngiri no wa indo cia 160 ugacoka riu ukona ukatengerete pore cenji ndikuoneka mwana witu ugacokwo ni thayo muno na ni urakara ndagika ithano ni undu wa ndereba yes ni undu wa boka murakarira uru muno mwendaga andu matige mbeca ukunigetha ki ana kwendia these roadside merchants ri no more psychology do be careful ngiruga mahau kana rori ri itengagirirwo ni moe ngari ithukaga igakora ni gwethoretho handu ingitirwo tira ithi wone mombanire be careful especially nguru figo no ici nguru ri namba kumirorera no muguri kwaje ora umana kofo Uri uruga
tumia TX hau wamba gwikirwo kibii kia mathukuma ici nä njega njoera mboga icio nä iria cia kienyeji inagu rä u ndarä tua ro rä u nä ndä ndarä tua inagu rä u njoera mwana wa niä macungwa maembe meroni kwanja kwä marekagia hau deliberate rä athi ndirica ä no ĩngĩ nĩgetha yatua gũkũrithio akwĩra ndå ndĩhĩte mau ũigire rĩ we aca ndĩ hai andũ a ndinde ngĩmacokia rĩ moe tu mwana wa niĩ na nĩ ũgũconoka gũndũra indo ũmũrire nĩ mbeca cigana ndamendia mene no nĩ ngũkũne na 150 kĩrĩa 50 ya 50 nengera 50 nĩ weno ũgakorwo nĩ wagũra psychologically we ngari maroraga nĩ Girofa TX Beji yes no rĩu he ngari ciho ningĩ maroraga makora ĩno nĩ mĩanake mĩtheri na mĩanake ĩyo ndĩrĩ ika nĩ megũkundĩte kanyamu acio nĩ arebi Alefi matiotanaga na mababai na mboga no gure maboga hau they are very good sales people no as you goje convincing power yes yako ni matuma ugure kindu no takecirie ni ukugura kwaja heka neti mekiraga tu indo we gacithakaragia muno kaneti kio gekiragwo tutimu tu passion kana nyanya kwaja nyanya ihukite yo ono tauma mugurire ni ukugura ngurira nyanya icio mwanake au ndatwa kwandie mutumia ni ukugia Oga so guararire Joera tu makondo mani magikuyu Joera madugatige soguo guo mwana wani na nene nyuma wabere gukenya ngari-inĩ yaku ithe tithe turamurerera ciana mwe Nairobi woi ndukandi yogu matiga gukurithia ngari ndĩtinanĩtie na gĩcicio ndĩ soguo Kende mania barabara ho gigo gwithanie soguo gĩkatia mwana wani ngorera tuthie kabla kire kirathimwo tokiwa mani wa agorero atumia mani ara mojezi promote mojezi tawe mojezi mani niki mundu wanga mani reke nako kunike tunguru ari kunike tunguru baba mura na already atia mago gwana kiana 250 atia mutumira maiko ndaria customer gatotiendagio guo aya mathi na niki ndia bebe makondo makororia kindu ndia bebe mututhie ka mwaki u ba mugwanja na hote tu Ayo edia cio amikira barari matiendaga mundu arugamia ngari akamutwara rwere biu agacuka agetwara kibanda-ini those are difficult customers and that is the reason why they like men customers to mutumia ne umana na kondo kwa taharia etagwo tigizwe kwa mataka ka gocho kefi goti yes ndio kefi goti he thoko matikaragia ne mundu rauma ngari agatonya kuria thoko ulai tonya thoko ni githiti ugurira ndo twae kurehere ha ya hiyo ya rauga ati wina pro box ile hagiro mitego ya bia na hanga amoa mwingi arauga atiriri he anake acio akoria humukira wa barai akimwira ngurira manathi mojesi kimaya ndiragura ndire bia akimatikie thinai akiwa rimwe akimwira kira ke ngotiniria riri ngugurire areni ati ageire murigo waku magura no mundu akwirite uguo nawe nakoa nakwa aria kaule mojesi ngugurire no kondure bia ni sawa ni ngugurira kwa rehe maumaki
muthuri ti maina nyari akugeithia muno ndageithe kamaina nya arauga yari akanyonya ithondekero ngari ni ngure na kiandungu auga na kunia kagima ya handu arugama ni arumanga indo nitugwetera gakunia ena gakunia kagima maina nya na gakunia kena indo ciothe waruke na ni moyo gocibanga warurungu uguo mboga nginya nyanya igetika murigo kega riu customer nona gwaku ni kwa honu riu ni we no wamenya riu irio ici ni organic no guhita jibi athiri undu you love me wakameme kayo kamwe gitu Kwigangara gitagwo board chair gathaya Dennis section goni wathoita Country Tuesday Kwigangara ono rwakenia muno gikonyo wa thoko ya Kayole kiruhore say you love me thaa nacio ithiete Brooks and Dunn Cowgirls don't cry Brooks and Dunn featuring Reba McIntyre I tell you wakameme kayo kamwe gitu Kwigangara twega tawega ni Country Tuesday ni jetagwo board chair gathaya Dennis jetagwo section goni wathoita Tuesday tariki 29 mweri wa Machi mwaka wa 2022 asante sana ni gukorwo wikameme-ini mathaa-ini maya na kile magotuthikiriria gotutua station number 1 tunashukuru thengio muno ni guthikiriria kameme kayo kamwe ingio no gatwandikira SMS kuhitukira 20014 Mame FM official thini wa Facebook akoyo wa ithura no wa 2022 absolutely very busy sawa 2022 kona kuraihu sasa ndio hii na uchaguzi haiko mbali tuko katika tunaenda April June July August yes ya githurano ni kia mweri wa August yes tungikirumiro ria kuri all factors constant it's August yani no wega tugagithitwihariirie o presidential candidate riu makinyite igana I am not sure kule ile makire very glaring and outstanding because there is the right honorable Raila Odinga na DP William na Mwangi wa Iria na muthuri ungi wa Bunda haya no wega no wake wa mwambatia okay list is not in any order no it is in no particular order besawa na weta sawa 2022 kona kuraihu sasa ndio hii na uchaguzi haiko mbali tuko katika tunaenda April June July August yes ya githurano ni kia mweri wa August yes tungikirumiro ria kuri all factors constant it's August yani no wega tugagithitwihariirie o presidential candidate riu makinyite igana I am not sure kule ile makire very glaring and outstanding because there is the right honorable Raila Odinga na DP William na Mwangi wa Iria na muthuri ungi wa Bunda haya no wega no wake wa mwambatia okay list is not in any order no it is in no particular order besawa na weta wa Iria yes no weta JB Muturi JB Muturi yes muisa kituyaga ni ambire utigana na uhoro ucio mugiza ni ambire kuhana ta uhoro ucio wari to akidogo yes hena Ruben Kigame yes Ruben Kigame yes who is the other one is which one uria wa kuria gwitu G3 yatagwatia wa G3 acha niangalie jina yake to ni presidential candidate mwao kwa mutamu no eto James Kamau wa kuria G3 uria wajiye na mitoka iri ya gutwikania Kenya yes na Kenya aro ama independent yes na hii kuria ngimani marihite no matiyumiritie tukamaka kumakora barotini yes kuria ngino tutire turamamenya moikaire ni a few people probably family members Alfred Mutua no ararugama well I am not sure Dona the last time I checked yes Dona tathire Azimio me too
Onera ni mbeca we kwendera ile ciake na tuweka ithabu yaka visa v ria lahila ria ngo ithathatu anyway tukwamba tumombio maitho no ihinda nĩ rĩgũkinya yes ata wega but we are not expecting very many surprises not this time we have a blueprint no nĩ akuria rita rĩ twĩharĩrie wathi baroti-inĩ ya president rĩ nĩ hũthũ ũgakora andũ 10 na kĩndũ utakuta mbogi yes ũguo ihinda rĩu rĩtanakinya rĩ be very specific we ũrenda ũ yes o nĩ hũthũ ũgakora andũ aingĩ mũno na marĩtwa maingĩ mũno nĩguo absolutely mũndũ ũgĩtũ kũgwa mang'wa rĩu atirĩrĩ nĩ mwariganĩrwo nĩ Professor Wajakoya presidential candidate asante sana thank you wema sana tare kama huwa na mudhuriti FMI chairman of Tamko Sacco anakusalimia sana ndageitheka muno chairman na mudhuriti Bismarck yeni ndageitheka muno Jack Kenyozi kuma kuria Sagana Jimmy Famous Shop ne tunde sana kuria Kengero White House uyu nake etagwo wa Mbugu kuma Githurai 45 ngi wa Mbugu ndumiriri yaku twinayo kuhitukira 20014 na Kameme FM official mudhuriti Michael Kaminyu wako ya Green Ridge ameguzalemea sana yake gaitheka na mudhuri ho itago Wanda Boy ya kambo ya mero ndageitheka muno Wanda Boy yes no agaithio no amete watu NK Sacco tunde sana stage ya na nyuki mathikiriria Kameme 92.3 FM gari ni ya saa ya KDD 717 M2 NK Sacco nako kimunyuri wa Green Ridge ri ni agorie movie ino etago GSD ya Shepherd thutha wa ici kuingira gwake makiruga nyama atia ici mai nyama na makiruga indo cia deep freezer aisia mwana ni mari matharau eno waturirikania riri ona kiama kia Gataru kiriona muhaniri wa githurwa gia president kiama gia Gataru ni kiriku Safina Safina na wajege na yoba itwaga nao ina andu aingi muno mararuga na andu aingi okay na marauga no kugeria agua itwa gwiciarira nige kuritu hari ni uraigua handu haino akane gaitu akane gaitu hai akane gaitu tikaria tikare atwarubagirwo uritariri all indicators are tukura interest yes akatweterere ndio reure akoro he mundu rakenereire biashara ya mukawera hingirwo kuria gaica njiruri ni muthuri ti Ngobe ate Ngobe Crisantas y Goveri Crisantas wali weti hana mundu mwithi ni arakenire muno niko igwa finally cafe ho ku gaica njiro ni rahingirwo ni undu wa kuhara ageka na downfall ya mundu ndiki awi atiriri wathi uri hagirwo thi reke mahare mahinge mamanyare kuri ngai matwini kema mutunyire indo ciake Crisantas y Goveri mukao ucio rahingirwo ti waira yes ni mukao ikarangite neguo ni andikitwo kundu kou eta murugi yes ari chef well not exactly chef ti mukao ari kiro kiu ni ari murugi kundu ari murugi egora dia chef na murugi neguo at some point
magi cross na management magipitana yes management kiona ngofe niwe muhuthu akironda ka uroke makimurekereria hatari any benefit or pension ngoferi na ketondu akiugire ni afutu oi no utaramu wake ri ariona guoko thie moko yes akianjia kurugira itura thambutha cia waru cia ndengu na cia mingi and they were doing so well tondu akire na experience ya kuruga yes na nie kaginya delivery guthiururukia ndu aramathiurukagia hiodore Nearly yagiro muno tondu weri nearly no hoti wa riri actually he's one of the people who inspired delivery wamwetie ni agukurehera hari uri yes na ni hotete kugena network ya regular customers ne manyang'ani akirima ni ahundura guys ni thabutha cia waru muru ndari ya em acha ndungiri emwe igiri ni awaru kira ni andigu kira ni amiji yuduru awaru no tukanie na amiji ndaibira yukabega like biashara ya gofe echike he became a household name ina esenjeri yone twanga tongore ngofe wa nduru yes kirisanzu zire gachira nya odore wajire ginya ku multiply to ido karuga to dathi we na skill na hali amukaba gaichanjirori makiona traffic ri ni rathie hoite tondu governor keri ara mategera kuria mari matira habu goka ara matwarira haria mari riu ngombe akiuga atiri riu no upgrade hau hangi athondekere thambutha cia nyama yes cia waru na minji na mboga yes and you know the more you advance the more people get curious yes tondu thaici no makurie utonga waku umite ku no thie mundu wakuragia thina waku uma kurire wari naguo thina waku nginyite ha what is the source of your poverty gobeje kuruga nyama thambutha cia nyama ri cafe eno ukobova niori magithondeka kindu gitagwo serious propaganda riu eno ya former employer yes magithondeka propaganda hiyo muno niki niwe ndwale mo akinyo horo atabia mega tutubroga to matuko mau twatura matabia mu atenya mairia gobe arathondeka thambutha nacio ri ni cia baka make monine and you know propaganda works like this yeu makure kanu wake athika ukangi ithie ciamite na yongereirwo cumbi like adwai tura maji ekwaria na nima ona thutha uyu ri kuma ngofia je kuruga thambutha cia nyama ri kundu ku nyau ni ihukite nyau ni irora ririkana iwe gitirivo kirari ho nyau iratugambagira mambarita umuthi ni uraigwa nyau nyau gukwa thijite ciothe na hindi mwekiru mathambuthe ungiigwa ka ngimenya riu ni ruara propaganda gitamba mundeche ni otho niguo ni nyau arahendu unongethi kuria njenerori ni kuikaine mathina magu kuichanjiro maingi ni maguthukirwo ni nda tamwe yoria yatiriri tonde munga gakande uyu ururamburoti ati nini akona gathina ari niki gituma atengerie mbea umwita murebi nane thambutha ici cia nyau iramuhe instinct cia gutengeria mbea ndukiria nyama ya bunda boigua gukuira andu mirigo ni nyau iyo tulete mpaka guku gohe ni akihurwo ito igima ni mbaka ni mbaka onya weyuri atiriri ya mbutha ya nyama ndio shilingi mugwanja nyama yo yumite ku na imbete tangelima
Ningitondu gukumbucire ni igiriri. Na nĩ tũrĩtie gũtiĩ rekondi yake ya kũgĩra nyamari. Gwĩkũ tũmondolete nyau tũgatoka. Rĩu Ngobe athũkirio rĩtwa hau rĩ. Gũtirĩ kĩndũ gĩake kĩacokire kũgũrwo rĩ. Rĩngĩ. Empire yake rĩ. Kũbobana. Yes. Kĩoneki gĩake gĩa KFC rĩ. Na Uber Eats rĩ. Gĩkĩhurũkĩrwo itũra. Rĩu ũrebine. Yaigana kauga. Gogo yandũ. Maikoro ma agent ma Masonic. Tokoma twĩhandĩte kũndũ gũkũ. Matikenda kuona kĩndũ gĩgĩthundũka. Nĩmanyanĩrire biacara yakwa. Wĩra wakwa wathirire ũguo. Makiuga ndĩrendia nyau. Inyuĩ ekia mathabu nyau ĩmwe ngĩruta thambutha cigana. Nĩhũria turori. Ndĩragia thambutha 400 mpaka 50. Ile si tora rĩrĩ na rĩrĩa rĩngĩ. Kaĩng'oirwo mũndũ uhamĩrwo rimba kaigoka. Mũgĩthũkĩria rĩtwa. Mbakonge thĩnjo nyitĩte. Makamwĩra atĩ nĩwe wathire igũrũ mũnya. Ũngĩarũgamĩire waru-inĩ. Na ndengũ. Wambatia ndambĩrĩ. Thambutha cia nyama citiokekaga. Ũguo nĩwe wambatire mũno. Tondũ ya waru ũngĩcukwo no ũcukĩirwo gĩkwa. Kana ngwaci. Na no irio. Yarakara mũno arethete. Mũrebi ũmwe kamweka kamba. Kira! Ngoma nyinyi. Ndĩgũcoka kũnyua gũkũ. Rĩrĩa araiguire mũkawa ũcio ũrĩa ũraharire. Aranyuire kũrakia. Raino rwĩmbo rwa Njirũ wa GP. Arokaga kwa mũtuanĩri cira hĩndĩ ciothe. Akamwĩra. Agiginyani nimegwathagĩra Ngai. Ngai! Kwiza nyinyi. Tiga rĩu mwainga. Mũgũtahwo nginya iratũ. Mbũre nyinyi. Te kafe. Gũkũ gaicangirwo mũtikaigue karĩngĩ. Moko hara mũhuke. Moko hara biũ mũgũtahwo inyuĩ mũgũtuĩka athĩnia kangoya. Useless. Mũronwo gũkũ mbĩkabu nĩ mwatanukire. Ndagĩcokia wĩra wa mũkawa Ngobe. Rĩrĩ twari rĩtirĩ rĩacoka. Nakuo gĩcagi. Rĩtwa rĩa Ngobe rĩtirĩ gĩcagi rĩ. Ona ũmũthĩ ũgĩtuĩria rĩ. Bamĩrĩ iria ciaragwo nĩ iria gwetha hinya wa rungu rwa iria rĩ. Ona ũmũthĩ ũkamũhu kau. Rĩtwa rĩ hinya gũcoka. Rĩtwa inyanya na bote. Ngobe Santos Ngobe is one relieved man. Moko haramuthire iye. Takiganda kia makongo. Moko hara kiganda kia Nyayo Pioneer inyuĩ.
Yala na kirangari kirege kiara. Yeah. No hiyo ndiri MC Buru ebedeza kuba kule odhiru na daga itheka na jamba itagwo Martin ndere ya Avai Lodges kule ya Kagio. Oh, I know that wonderful place. Turacamania nake weekend na ranjira ngo ithie ni munje ike sana akega itheka muno biu. Asante ogeithania Avai Lodges Kagio. Gobe no aikoko thie nayo ri no ajiririe biashara nere twagecagi gucoka no thie gecagi kingi ugiona mundu ndatongagira kwao uwa hari ona uritu kuricokereria no gecagi kwi redeem ri titago kwa social media waragiririo ciumia igiri uhoro ucio gathira no ke yumba weru gecagi ndeto ni itonyaga andu ngoro ye wono karwe bomo kurindo akeni muno ne kirizanda zigofe propaganda ne juru yo ne arugeirwo juru ginya Karis Millionaire director of Light View Academy kore mehango areo gwe murato ucio witu. Yes, and they performed very well. Congratulations. Murutu abra ina 394. Wow, they had a mean of 360. Yes, ni maraki geretie ni mararutite wira auganda ni wega ndwe cukuru ju anjia tukitwira ile twina ke ogwo twaruta mujengo nake. There's a lot of history. Wow. Oh yes, fantastic. Endelea hivyo director Karis Millionaire. Oh yes, Chaito. Kofe. Kana propaganda we. Kwa propaganda igiranite na irio. It's horrible. Yo ne juru. Yoru. This when ule witu kagira mugunda ni yoka. Gitoero. Ekite kagoti ka MC. Mutabania. Na mundu uragira geito-ini gitu gia karati. Niturekwira ni mugeni ogera ya mugunda. Nena kiunu todoratio matunda memethi. Kendo kingiaga gwetha kwanjiriria gwetha mundu uria gucingizio guti ura kindu uthio geitharitie ibaba wa ngoni wasa we kwanja karati icio we ni woratua karati no kaha ugithagumagia ati tinie nige kiguraria nikigwa Ikiwa na datu kwa jina ya nguru. Yere wima. Ni ndacera no mwembe ndaria ndakora hari ikumbe-ini ndeci nduma na mwene ndaria na kimera matioranio ndakiuga njere no muthi ndagia kiria hanini ndinagera mugunda muthi ndokira thome ni ngunda kurumwo ni ngui citage kuyu kuma mugunda twira mundu ati awa karanja nyitira ngui tige kuria ni honu. Ayo ni Evans Kamunyu wa kuria Green Ridge. Ndageithika muno Evans. Ndaruga atiriri. Nyokire gathaye ne tuthinje ne tuguthinja nguruwe Saturday. Andu ni marandika. Kene kemenyithia. Muramenyithia andu a Green Ridge ya kuria mugutha. Muthuti Evans Kamunyu ni arathinja nguruwe Saturday. Andu bagakiurio mandikithie miena iria mitigaru ni ahutiro baru kenda na gate thiri ari njira kilo ithatu ni ngatumana na engineer Jesse na Alex na chairman Luku agaithio ni maina wa Texas atuthikireirie umite kuria Karau agi muno Jora Mboro kuma kuria Kagwe Town ari okuo cowboy na mundu goto MC
Mulano udai korowe hype man wa Section Entertainment yana machachari anapiga show kuruka wema sana. Oh yes. Jona Munda kigeithie David na Kariga Steve na Wahome na mama yake KK meka meme na maumete mathiko mariri itha wa Jeff Geshohe poleni sana na mukigeithike. Oh yes. Ekimo Gitonga wa Mujuga amepotelea wapi huyu? Gitonga wa Mujuga atoire ku. He is back. Like he never left. Nice. Karibu sana. Ini Joel Muzebe nyako gaidia wa Global Event. Wa Global Event. Edageitheka. Thank you. Kia yo Naivasha na gura wa thika na njugo na wa Luthuli asante. Ni mundu muthuri gwetwo Meige kamanda ni akweiria muno. Edageitheka. Mena mweferi wa Ngoge wa Joy Stores Maraba. Akwire mweferi ni aretha gati ya kwa kamisi. Ni wanjiraga. Ndio. Anajafuta hiyo. Wema sana. Tha kenda ina 34. Leure. Jesi yakoria karia mutigenu. Kariamu ni na woko meneno ya Nyandarua. Kariamu ndona Kariamu hari ya hakuwe na Karau. Yes. Ukiumana wa Njohi ugithi na Karau ri. Ndona Kariamu hau. Yes. Jesi yakoro hau cedine ya nduthi. Ni maraigua mwe wao ni muthieke mwaki. Athie kwanu. Emo Jesi hoy. Ito Elija. Eta otoria muini agwetire Elija Gitau. Yes. Lati uria waineirwo. Uria waineirwo no akambe. Elija Gitau ri. Ni athete uteithio kumana na arata ake. Wakwanirira o uma ati he kihoto giake kiagarare. Ni thirikari kana no. Rwe mundu ara moneke ho akagira andu. Elija Gitau ri ana masingisio makali kwamba ni atunyetwo moiki na momotunyi moiki ri ni alemezo kukabiliana nake tondu ohoti wake we iguru ohoti wake wa giciringi mwiretu makoto mendogo ya kibendo na mwiretu ucio na gutunya nuori it was very unceremonious turia mundu atiga okahora Hari event ciumia ici ithatu hituku ri uhoro ucio wa utunyo muiki ni urikite. That is very fast. Uria kaire Jesi yake arata ke anduthi mamuteithie kuruta makaya mau ni maragitete andikia mohoro Wagwa thank you niguka andu ceceni turita Jesi ya Kariamu na retirio ria mbere andu kumana Nairobi maoka uku kukuya resources situ undu uyu ni twenda tondu mwaka ni wa giciaca aria mararugama matwire uria magwika uhoro wigie kwagararwo kihoto githemba kiu ihoto citu ni njagarare mujesio murona ha witagwo Elija guti undu atekite agetha kairitu kau ahuthirite mbeca na nginya mathaa make turamuthithia goke sendi na ari athukume kindu ati ndana muiretu uyu nake kara o hari yari tondu ni aratuigua amenye tutiri akenu mundu athiaga oguo muiretu etagwo Karo mundu athiaga oguo Karo Nyawira wa Mathu wikara menya te Elija thaisi ona ni turamore ndarahota kwaria umenye Elija na soreti mwaria ucokere uthukie nginya hau hani anite ng'ombe rorete itumia na nturoria SPS ri gavana kimemia aturorere andu tacio mundu cio rokie gukurura acio ciumio ithatu gatagati ga ciumio icio ithatu ni agurire muiretu ucio demio undu ithuĩ tutangihota ukugura muiki ngari ri ucio giti gukunika biu Elija ni mukunike akaga wiki muiretu agurirwo demio
brand new ucio ne aguthi na ruga na gathamio igaroneka na ikuru witu cio twaritwo na ikuru na mundu ucio urathie na mwiritu ucio aruta wira bengi ahoranagia mbeca nitu ta macinani Tabasi ndio tukanatio nige iko kiu brother witu a brother Elija ena kigiriko kia ngoro ni muina mu ngoro ena itufa na ikerekania kiwendo no ndocio tithio ria mbere kuhapena hebroka yaka mukunji okire oro ugo guku na TX akiwakuira mundu muci anjetie kurera Ndokwenda thirikari ya county itugitire tugati ukaira MCA witu akiwa maundu macio gutie policy ya githirikari ya kugitagira ayuthi kumana na gutunywo na kwagararo ihoto ciao tukwenda resources cia county ino skauthika guku Elija ntwako to rene ivuku ya pre-wedding Ureke sitori ya roni rasi rotire Elija koria tiri Elija hi heka odwe ogenda kuwa wena iteta ya kumaka no kumaka batabu ini wa rwimbo ndiete ke karo no ujikio Wajaro wakina awire no wale motivate na ningire ini force ya sedine wanyenda karo nikatha faito na thie ngurumo wenyiteire mathaji ugithio guo na ruwi tuikagia mahiga mai-ini miago ya Nairobi urathie kuona niju tari we mutware kama kisi niju ko mundu cio onania konithanĩtie na macelebu ni ko na gutwara no girigiri kwenda soke mesina unikare ndago twarete ndala mia ona nduthio ino yakwa okira maithoni no tukira mwito tutigatigana ni wasi wago ni wadamio to ni weherera ruhuho-ini rwa nduthi ndetari njagitau mwana roretwo na thina ni wega ni thomithĩtio na thoko thutha weri engi eva kenda na hote tu ay Elija esa kumakaria mu he's feeling the universe has conspired kumweheria gĩkeno gĩake kĩa ngoro no nĩ kũrĩ itegũra rĩũru cimire tũkaro ũronirio mbeca nĩ ũbatiĩ ũmenye atĩ wata mũini wa rwĩmbo Nairobi nĩ kuo mbĩrĩra nyingĩ cia wendo ikoragwo wengi Susan mũrĩithi wa Toto Touch auga nĩ aiguĩra kĩeheri njatha mũno ciana ciakayo na mũngĩrora ihenya rĩu rĩa kĩmbeca no nĩ kũrĩ teng'era no bari no ti yakwa tametikira mundu wiriri na mũngũri Una para pesi na guatiriri magetha maritwa mugatũrũraga ũndũ rĩrĩ auga mũtumia wake etagwo Winnie Nyawĩra wa mathu aco nĩ karo iyo nĩ karo wa mathu used to be
is in love with the man I used to be. Uyatagwo Billy Yates. Matuko maria ari mwega. Riu ni acenjirie. Yes. Eyo anyonire otuko. Atora she is in love with the man I used to be. Tukimenyana. Yes. No riu ni ndagicenjirie. Niguo. Mundu takembaga riu ni akembaga. Mundu taina burire. Mundu tatira kanitha. Riu ndamirega. Niguo. That is the man I used to be. Absolutely. Ni muini wa rwimbo tini. Ni muini wa rwimbo cigo ciake ni uge mugubete. Ege muno Elibo wa Elibo Media. Nakusalimia sana. Ndageitheka muno Elibo. Yani na Alex wa jamii. Kama Wonder Boy ni akogeithia muno. Thank you Wonder Boy. J Moshai. I was soothing country hits. Asante. Kiamburu. Ndio ngwaro makuku bahati hadu. Kiamburu. Yes, none makuku bahati. Yes. Riu tutanaumira ri. No tukuririkania ruhonge rwa mabarabara rwa Kenya kaundu turega kumera. Yes. Na no wega ni undu wa gukigitira ahutheri a bara na gukigitira mioyo. Haria Thika Road haria wahituka Buru Post haria Del Monte. T Junction ira haria ihingwo. Mwafanya ile kwa dode kwa kuingira Del Monte. Yes. Ria kumira na kuria Thika mbere ya Makongeni. Yes. T Junction iyo hau ni ugwati munene na twana weto horo cio ha. It's a time bomb. That is a death spot. It is. Junction iyo ni higwo mundu agone araingira bare yo ri agathie nginya kuria Delview yo Delview agathiururuka overpass gera iguru agoka mwena uyu join highway ri uke uingira on your left inene keso no horo cio ni ukweheria jamu ikoragwo handu hau ngari ikigeria gwika atia ikigeria gutonya tondu ngari ikigwikiranie bare yo actually over the weekend I saw a near death incident ngari yo ethiete ikana ta yahorera bara na icingi cia rukite kuharuruka cia kumana keno nacio ciroka ciigana. I think that is simple Ken. Na mesa mabarabara no wakuria waitu. Yes. Handu ni ahingwo ni ngari ni ithi haria Delview mundu ni athi Delview agere ndaraca iguru ajoin highway from the other side. That is a dangerous spot. Very dangerous. Very. Kwanya ta hindi no kuraura ri. It's very dangerous. It is dangerous. Yeni ato ni maiguaga Ken hari ejo ni mekuigua na ni megutacokia makinya. Absolutely. Ndani ni yoka wainaina iko hapa na ikomietigitie sekendi 40 kambere maratuthikireria mutu ohore ni undu wa itu itu ni ricuhete nyawa muthe ni ciehanda thaa 10. That's how the cookie crumbles. Sisi tunataka kuenda sasa. Section gani wado ita. Tago bodi chega thaya Dennis. The great team of a whole mocha. Ni mogo twetekeria ni togo tiga cai ni undu waitu. Ni moire jino ni tendera gwe gutata. Na niri gakuhurio na ngirenda yeju cio andu aria tugutira manyiterere ni kata na musaima Eva ikomi I tell you kaja vadia rucio iko wema see you